agagithia agakimuri guthi ko mu confront ri mami agaokirirwo akerwo muguthie rumwe na mwariguo niri mwega ngina ngecokeria ngiro gwiraga mami akamuri uguo niki sai mukundoro uguo ni hana nyamwire ya maguru mana ngui ni ajitaga akimururu akijita urajita uguo niki gakora ngui no wehere guku uthie fiu nini ndatura na ndukariganirwo arajita uguo othe ciana ciakwa ikionaga ikiguaga riu niguo ciana cioka ikanjuria mam niki tumire guka agwite uguo agwitaga uguo niki na ndukimurie baba kumuria wamu kuthi kuhana tora muria ni mwahitania makeria ekuya kire kihakuya akuguthe nakio na riu uru wothe urauma ku uru wothe ni waimagati ndiramuhe kumuhe ki ndiramuteithia kumuhe mbeca ndiramuhe mbeca gitumi tondu ni arona hena ayagi hena my sister wokaga nokaga buti njuru aciari ni matigage kumena mwana uri utari nego ni muigire ni Ngai aikorwo no muthi ndari ni njui rucio ni muigire ni Ngai na no akorwo uteithio hariwe Karibu sana mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa nije tako Simon K ndakunyita ogeni thini wa platform ino YouTube channel ino. Thank you niwe usubscribe ningenaga muno ni undu waku. Na wewe uta subscribe nguragia na giteo usubscribe niguo tutwaranage. Karibu sana. Itanathie muno ningukuririkania horo wigi broti ndirakwenderia ici ndirakwanirire cia gukatutu ici cirio haha faraini. Na hau ndanendia broti ringi by the way. Na ndimwiraga hau ni twendetie broti muno. Director hau aranjirire twendetie more than 300 plots thini wa mugunda ucio turendia tha ici uguo korwo ni ku develop handu ho ni ha ku develop na njira nene muno broti 300 ndogathake nacio handu hamwe uguo ni andu 300 ma investite hau uguo hari na andu ni mambitie gwaka hau ni ndirathire ndiramaka uko andu amwe twendeirie ona ni maraikara ku ni makire na makiambia guikara na makambia kuruta mawira mao amwe ni mararithia mundu tondu mugunda ucio uri hau hakuhi na bara uguo ndungigwatia kindu giothe tondu matatu ciekuo akorwo ni wira waku guthi kwambiriria hau kabati kana ni matu kana ni mwingi no hau barabara-ini na broti ici tutirakwenderia goro director ni tweciritie kwendia broti ici na bei ya iguru no director akiuga atiri andu eto ni itu na no twendagiria ri na mugunda uyu twagurite tene Simon wonaga thia ngitinangia kanini ri reke tumenderio bei ire tumendagiria 160 cash na installment 180 installment wegirere 50 balance uri hena mieri 6 nitigetie broti nyingi ugo mwe karibu sana namba ya thimu ni 0715 99 99 09 wenda broti cia Joska ona cio cirio kuo gwicire ndina broti ta ithatu kana inya riu Joska na ndirakuriro na cio cie faraini farafara iria turamita bypass ya gutwikania Kagundo Road and Mombasa Road ni fara gwikirwo rami handu ho ni ha gukura muno makiria Joska no daika nini kuma Nairobi ugo wirenda handu ha guikara handu haha ni hega muno nawe broti ici nacio ndirakwenderia ciringi 600 cash na installment 650 wigire deposit ya 100 balance uri hena mieri 3 namba ya thimu no iri 0715 99 99 09 wofici kuria Thika handu twitaga Emco Plaza building 3rd floor room 302 undu cio ngene ati wewe muciari we hau wina mwana waku no wende atu join akorwa agika kothi iria twina cio ta film production videography and photography graphic design content creation digital journalism icio ciothe twina cio guku na twina nyingi wa kihura thimu ni ugutaririo ciothe tondu ngikihota gucigweta ciothe haha na ithuĩ twi very professional na nguraga kindu kiria tudinaga nakio muno ni practical hands-on training kwakorwo na mwalimu waku hau kana trainer waku hau rira kuonia maundu macio mothe actually for now reke ngure we are the best maundu maria tureka guku we are the best gutiri kundu ungimona by the way hakuna mahali pengine unaweza yapata we have the experience ugu mwana wako guku turamuhe experience ile irafatarania experience ya maundu maria guthi gukora ground na field ini kila kitu tunampatia na rehe ciana cia nyuguku ciana kena ciana cia iritu na oho tukamariria wega muno makahota gucenjia ringi mitugo iria menayo miuru tukamariria matikaingire into alcoholism matikaingire mitugo ini miuru tutawongelesha zaidi ningi andu aria marakora guku ni andu very committed andu me very focused
makuhota guikarania nao na mone atiriri ona ithuĩ we still have time ni kuri ciana cia lose hope by the way tondu ringi mundu ucio he kothi athomire ikirega kumuteithia no murehe guku ni akugia na mwihoko. Namba itu ya thimu ni 0724 333313 0724 333313 tuhurire na namba iyo tuthikirie rugano ruria ndina ru muthenya wa muthi na ndugaga githenge wikari oro hau. Asante sana. Karibuni sana erori itu mwikuria muri. Nijitagwo Simon K, ndamunyita ugeni o mundu ekuria ari na muthenya wa muthi ndina rugano ngwenda tuthikiririe kuma kwi mugeni uyu wa Njerera na ndimwire ati ni nyenda kuga tuhe andu platform nigetha meyarie meiturure na nigetha ngoro cia andu ihone tondu kwaria tuga ni therapy by the way na no ukore mundu through kwaria ni ahona na andu ingi moka gukumoka ngoro ciao cinamite nikio tumaheaga platform ino we nawe muthikiriria wa githikiriria rwano taru rwa mutumia wa tucerera inyu ndungiaga kiugo ungimumiriria nakio kana ndungimwira. Another thing ni nyenda kuga maundu maria mukuigua makiario thini wa platform ino ni mugeni wakwa umenye murugamo wakwa ni murugamo wake. Karibu sana atugeithia twire maritwa make tucoke tuthie na mbere. Karibu sana mugeni wakwa. Thank you. Mwiroreri wakwa hamaritwa njitagwo Rose kuma mwena wa Murang'a Gatanga. Okay. Nini njukite guku kwa Simon kurehe rugano rwakwa. Karibu sana. Thank you. Rose areretwo ta ciana iringi no ndikireretwo ndiika tureretwo twi ciana ithathatu. Okay. No umwe itu ni ambire kuhuruka tugitigwo twi ciana ithano. Ni tukireretwo hamwe tukagerera mathina maingi hapa na pale ma mucie aciari rimwe ni makirituhaga especially riria ungikorwo muciari ucio ndari na mbeca kana ndari na wira wa kumurora inyuothe hamwe ni kurituhaga muno. Koguo muthe baba itu we ndari wira arutaga ibarua ku itura. Okay. Koguo ni atureraga na mathina maingi rimwe nginya tukaga gia kuria tugathie thukuru tutari nginya kindu gia kuria tugathie nginya thukuru tutari nginya na iratu maguru. Koguo twathomire uguo na mathina hapa na pale no Ngai akiri mwega tondu ni twakirikirie guthoma na ni tukinyitie haha turi ni tugereire mathina maingi muno tukaga gia kuria tukaga nginya feed tondu ndirika twatura tuingatagwo no Ngai no mwega ni tukinyite haha niguo. Koguo ni thomete kirathi kia mbere nginya gia kanana ona ciagitu ni mathomete nginya hau makinyire no ni tuthomete na mathina maingi na kwiyumiriria niguo. Koguo ngigithoma nginya kirathi gia kanana na ngirikia daima kirathi gia kanana kwari na mauritu maingi muno. Koguo thukuru na ngihutuka thukuru ya ndatumirwo ngiahotire guthii tondu gutire na mbia cia kundwara cukuru iria ngwitetwo riu na tondu hari ona mauritu hau gatagataini muciari wa muthuri ni aranyua aroka yani nginya mbeca iria ciothe athukuma nyingi ni ndonaga taratwara kuria icigitwara njohi-ini no turia riu agitigia ri ni tutwaraga na tuoke cukuru. Koguo ni ndakingirire secondary thukuru-ini wa ndi na ngigithoma kirathi kia mbere nginya gia form 4 tukona mathina uguo kuingatagwo guthie gucokio kwira mwarimu eterera ni igoka cikaga gukinya tukaingatwo ringi riu twaturaga uguo no ni twathoma na mathina maingi muno no Ngai no mwega tondu ni ndakirikirio na mathina mau niguo. Ndarikia form 4 muciari riu no eharia ni ta tondu ndai na wiki ungi ni akwira umagare uthie na wethe o handu ungikinyitirira kana wethe ugibarua na obvious tondu ungigeikara haria ri ngurorane ri ni ukumagara uthie ugeke atia ugethe handu gukinyitirira. Ni nda mutumia murata wa itura ni akinjirire hena murata wakwa na ni arenda mwiritu wa wira ni ngikimwe hatikiri na thina ni nguthie na tondu gutiro ndireka guku muciiri ni gwika atia ni ngugithie ni akinjoya ni ndathie
githie tugigicemania na mwandiki munyandiki akikinjira wira ni uyu no na kinjira wari wira wa muci wa nyumba kuru ndaroraga ciana ciganona ni ndagithie ni ndaruta mweri wa mbere wa 2 ngiruta mieri 3 mutumia ora ona mathina uguo tukigianaga musara wa no muragiana no turagiana hau tondu ni aiga ndurarora ciana ciake wega amenya ni nawe wamenya ni urarora ciana ciake wega ukageria kumuiguithia akora mwana etoko ni athirie na hingo na hau agwa ni wararoka kuraumu ati ndamurorera mwana ngikimwira tugikiruta o tukigianaga uguo ndi hau harakati-ini ya kuruta ku ngiona mwiritu twari ndugu nake arutaga wira nyumba ingi yari hau next nigwanjirie hena mutumia wa murata akwa ina ni arenda mwiritu wa wira kimuria arari hatia akinjira bei iri akiriha niguo ndaimira kwa mutumia wa mbere ngigithie kwa mutumia ucio kuria nirariho wegega ngigithie kuria nginya ngigwa ni ongerera kamusara ni akiria gukira nginya uyu wa mbere ngigithie ngiruta mieri igano na 5 uguo ririo ku ni ngirutaga ni ndonanire na murata mwanake murata mwanake we na tukigiora tukimenya tukigiorata na kijira no ende kwikate no ende kuhikia gikiuga na ni ndienda kwigereria mucie ngikimwira ni sawa ni na tugithi na tugiikarania twathire na tugiikarania riu akwira ni arenda muhikanie na wekate tugiikara tugiceranagira uguo twaceranira twekorire ni ndamuhikira ndekora ni ndamuhikira tugiikarania riu na aciari ni mamenya kana aciari ni ndamera ni ndahika haya magikiuga ni ngiethe ihinda riria ngumutwara gutwara mwanake uyu matire na thina matire na thina ni ndakihika tuikara na mwanake ni tuikaraga ihinda rigana na after mwaka umwe onake hau mwaka ucio umwe when he handu andikitwo nduka-ini koguo niho arutaga mapato make muraikarania atia mwi sawa pio yani kithayo uguo gutiari we kihiko kia mbere gitikorwo na furugu nyingi no thina ukaga wendo iguru no thina ru ukaga baadaye muikarania mwamenyerana niguo koguo ni tuikaranirie tugikigia mwana wa mbere niguo twagia mwana wa mbere ningiona acenjia kaundu akiambia tatu mathara uguo ndarenda guturora ndaratuhe basic needs kimuria niki ndanada kwaria ndajokeria ni tondu ndari ni ndendagia ni ndaigite gathoko hau nja wa brotiri ni gukombara twakombara ndaigite gathoko hau nja koguo ni akirega ri ni ndaoyaga irio ciakwa ndirarariria mwana koguo kira kini ndirona haria no kio gwikate o hau ndirarugira mwana toho ekurira na ni ekuria ni ekuria na ndegũkũria urutire ku no ararega gũkũria niki to ni arona haria wina ki koguo ni aramenya cirauma haria na ni ngikiuga ni ndigukirariria mwana ngagurira mwana irio niguo ni okire uguo akinjira ni ndiona ni ndirakuhitiria ni njokete gugukire na ndiahota ndikoretwo gikurora wega no he maundu marangia ngimuria maundu mariku ndendire kunjira na tondu mundu no mundu ri ni ndiendire kumukinyira tondu ni mugima na njira ngimwira riu eko ni maritu ri nduguciana ni akinjira aca ti maritu uguo no ni nguhota kuma overcome ngikiuga ni sawa mundu mugima ni mundu fati umwe space ngikimwira ni sawa tuikaranĩtie wendo gicoka kawaida tukigia mwana ungi wa keri ndagia mwana wa keri hau niho ru ambire kunyonia true colors ciake ni ngikendiciuga ni ta true colors tondu ni ambirie nginya kuhana tara ni ambirie kuhura
na kunithirita na woguo njoke gwitu titawe ndendaga na bara nyingi. Okay. Kimuri urahura bara ino niki? Bara ya mwiri kana? Bara ya mwiri. Niahuraga bara ya mwiri. Ngimuria niki? Ndirenda kurehe mutumia, ndirenda ungi, ndirenda mutumia ungi. Mutuike murire kana we uthie? We uthie. Uthie. Mwira ate niki gigutuma wiki uguo? Ni ndirenda ciuria nyingi, ndirenda wiki ate uthie. Kumbe niguo ndacokire kumenya mutumia uratuma njirwo nyume ni mutumia mendugu nake. Mendugu nake. Na njira niwe arenda kuhikia. Ni ndomagiriria to ni ti kwigeria ndegeretie na kihiko. Ni ndomiriirie. Gugikinya handu ngimura ni guti handu ndirathie to ni ndatuite matua ma kuhika. Akauma na agathia na oka hwaini aru aroka aria murakaru ndarenda nginya kwaria ciana cia mutengerera aracikania nako tondu he mundu ungi hima tondu he mundu ungi menake na hau nja. Ciana cia uria ungitengererwo ni mwana umukenerere wena ndakenagirira ciana. Ni ndaturagwo muno tondu niwe ukiri ithe wa ciana ici na ndabati gucionia matharau ta mau. Ni hakinyire handu ngimwira ni ikarire twariririe uhoro uyu nego ndekwenda ambirio kuhura. Okay. Handu ahurire aguthire nginya muthe no nduragwo. Bara ya mwiri. Yo muthe no nduragwo. Ugo ni ararehe mutumia ungi na hena bara ya mwiri. Ona ndarakehitha riu. Ndarehitha. Muthenya ungi ngiuka ngimuria ng'ania ni kariki. Nduke tuthondeka mucio tondu ni ti kwigeria ndakigeragiriria. Ino icai wari metha iguru o iria kinjitiriria. We. Ona bahati njega ni gukorwo ndwari muhiu piu. Wari ni wahora horete hanini anjitiriirie othio. Koguo ni kuona icai ucio ngiari muhiu ni ngiaheire. Niguo nje ni ndaunire matharau mani makira. Ndimuhure o ni cai ndaitiririo. Rita ringi ndiguka angerengero ni mune kuma haha. Ni ukugerwo ngero. Ni ndoire indo ciakwa na ngioya mwaciana ciakwa na gicoka gwitu muci. Tondu ni gwathuka biu. To ni gwagithuka makiria. Ni ndacoka gwitu. Na muthenya ucio ndaimire no arehire mutumia ucio ungi. We. Ona ndaikarire. Ona ndaikarire. Muthenya ucio no gwa murehire. Ni ndakio indo ciakwa ni ndoya muciana ciakwa ni ndacoka gwitu muci. Ndacoka muci ni ndakora aciari mari ari haria. Nigikimera uria guthiete na mbere. No ndiri haria ngithukuma ri njoke thutha hanini muthikiriria. Kira ndona ni ndamaikagiria. Ora kigana ndamera waiki ugu ndikarite wega kana kuhana ngamikiria ngamanengera. Niwe thimu ni ciagiukire kuhuthia wira. Ona korwo ndurathie no kumaikiria ukumaikiria. Haya ni ndakimaika. Ni ndacoka haria muci. Na ni murario wega hindi wi kwa muthuri. No acoka mucie. Ni ndacoka mucie. Ndakikora aciari. Ndakora aciari ni manyamukirire. Ite kumenya he undu ugoka ningi mahane ta mekunitenga. Wendo uria mari naguo uri uhane to gwika atia to guthirathira. Ni twikarania ndirikara kuria gwa ciari twaru dada marutithia wira 1 2 3. Ogithaga ibarua cia kunyitirira ciana ici tondu kiri na ciana haha. Ndiri haria twikaranitie baba ni ta ngiona ni ta nogio nie ni kumuikaririra haria. Niwe wendo wa muciari ni mwana ucio athie aumagare ndagagikurire ha ndagaturia thiurukaga ha hau. Koguo ni agakionire ni ndiragikara o hau. Yani ni ni atia siri toro ni turamuikarira hau no na ici ni ciana ni ahanire ta bia kunogio nene. Okay. Ina kuria ndahetwo gwa nyumbera ndaikaraga tondu agikaraga kumwe akinjira nyume yo thi ngaikare
nyumba karumu kangi kari hau nja. Okay. Na njira uthie hau nja wikarage hau na ciana ciaku na maundu mothe wiroragire hau. Koguo nginya kuruga niwe wethe na urugire ciana ciaku, yani maundu mothe niwe. Ni ndagire na nganja na ngiuria ciuria nyingi niki giatuma anjira ugu anjirio ugu akuhe kanyumba anyihe kanyumba njikare kanyumba gakiumbuke hau nja. Okay. Anjira njikarage ko ciana ciakwa ndiciroragire hau, koguo ni nie kumenya menyage kira ndiriheaga ciana icio na maundu mothe. Ni ndagithie na tondu ni wakirwo uma ri ni ugukurega kuma na ni kwene ni uguthie. Koguo ni ndagithire ni ndakingirire ngina nyumba iyo. Ndirio hau na nene ndambia gwetha cibarua tondu no igwa ni nginya jukumuru ni atuika ni nie maundu mothe. Koguo ni ndore ciana ni ndambia ibarua ngona umuthi rucio gikaga uguo nginene getha muturira uthie nambe na ciana itigakihute. Haya ni ndambia kuruta hapa na pale. Ndirio hau ona guthie gicokaga ngaigua baba agikia ciuo uguo guku ni gwake twethe gwa guthie. Riu ni rero ni nie ndirero akihutuka hau nja niguo araiga guku ni gwake njethe gwa guthie. Ni nie arege niguo ni ndigumucokeria ngathi ngoria mami niki giatuma baba njiri uguo. Ni ngwaria nake uguo ni gwakwiri ni ngwaria nake agagithia agakimuri guthi kumu confront ri mami agakirirwo akerwo muguthie rumwe na mwariguo. Ni rimwe nginya ngecokeria ngiraga mami akamuri uguo niki nona nake arehererwo maundu mangi ataima namo. Ni twagithirie uguo mami akinyitagirira muthia ahana taroka iguru ni rimwe ni mahiukagirwo ni ahiuka ni wagukunda. No arakunda. Ni arakunda. Akunda no nginya ahiukirwo. Ni arakunda koguo ni arahiukirwo. Tuko mami akanyumiriria akajira we kiririria ona akwira ati we ndukamucokeria ona ndukarie we kiraki. Koguo ni hakinyire muthia akihana akingia yani akingia kundu nginya itangia tahire gikombe kia mai itangia. Tariria wega. Nioka ni ahinga itangi na ni akira itangi kuburi ria mai ndu nginywa mai ku nginywa mai ku. Na we urarega guthama niki guthama ndingihotire guthama hindi iyo to ino na ifarua ndiraruta urathi ukona kifarua kia magana meri ma urenda kwa muikara ha bicokaniririe. Ni ndicokaniririe. Koguo kifarua ni kinini na ndurakiona muthenya ni umuthi gikoneka rucio gikaga uguo. Koguo ni gwakinya handu ni ambia kunyonia matharau nginya ndarakihitha tondu riria kihinga itangire mundu ucio ni ndikuonania ya yangi makunywa makana menda kunywa ni kuhingurirwo ni mena safi. Mena safi. Koguo ni ahinga niwe na ciana ciaku. Ni niru na ciana ciakwa ni ahinga itangi. Koguo ni ndabide guthi kugura mai. Aya ni ndabide guthi kugura mai ngathi kugura mai na kuuja na ni ndikimuri na ndigitindania na mutondu ni gwake na ni make na ni akwenda ni agwika ni no ungienda gwika atia uria kwenda namo ni ngagithinga kigura na ona itari na uru. Ona ana ngurite ni arona ndanaigania ngakunjika matharau. Asa wakinyire hindi ati ona ndingiatwire runyiri ni mugunda ati ndugire ciana ndingiatwire niguo no ari negena. Nguo ingiatwire kuhura nguo ajira ndikahurire nguo nja yake jeno ni yake thie ngahurire na kumugunda na tondu ni ndirenda gucokaniria nake ri ni ndoyaga nguo ciakwa ngathi ngahurira na kumugunda. O hindi hurite ndarikia kuhura ri na hindi o ndirahurira na kumugunda no aranjikia ciugo no aranuma no ni ngakiraki ciugo nditu itangihota kwarĩria mone ya sana oguo ni kagia ciugo nditu sai mukundura uguo ni hana nyamwire ya maguru mana ngui ni ajitaga kimururu akijita urajita uguo niki akora ngui no wehere guku uthie fiu
ni ndatura na ndukariganirwo aranjeta uguo othe ciana ciakwa ikionaga ikiguaga we cia hau ciana ci hau na ni ciana ngima riu niguo ciana cioka ikanjuria mam niki tumire guka agwite uguo agwitaga uguo niki na ndukimurie baba kumuria kuthi kuhana tora muria ni mwahitania makeria ekuya kire kihakuya akuguthe nakio ni ndirikana kwihinde ndamuririe anjugutiire banga we akorumite ukamuria niki wanumira niki urakinjuria ni gutiro ndakwira uranjuria ki oire tondu anyithe banga agetereire ndimurie uguo no banga njikiri kwa bahati baru banga ndwa nguthire ni ndegitire banga ndwa nguthire koguo ni ngereire maundu maingi koguo tucoke haria hakuhura nguo ni ndathie ndahurira nguo kuria kinjira ngahurire mugunda ko ni kwarenda ihurirwo na kou rugiri na kundu ataranyona niguo ni ndagicihora o hire ndarikia kwanika okire na magathi agitinia muico na muico ki mukwa mukanda ndukariganirwo wihurite nguo we ciothe cia guire thi ala ni madari ni ndaturirwo muno ni ndaturirwo muno kundu ndathire ngigira baba mukuru brother yake marigainie hau ngimuhe karugano ni nguhura nguo akinjira njikio ni ndagithire ndinatindanira ndathie o hire ndarikia kuhura ukakoni uria wotheka na niguo aokire agicikora ciothe ithi we hinde mwanyora uga atia mami hinde muthenya ucio ndarikuo na riu uru wothe urauma ku uru wothe ni waimaga ati ndiramuhe kumuhe ki ndiramuteithia kumuhe mbeca ndiramuhe mbeca gitumi tondu ni arona hena yangi hena my sister wokaga nokaga buti njuru koguo turingithanagia araningithia uria na akaringithia ni akaningithia ni akona ni ndiri na bata nditekigio hariwe na nikio ni njugite haha kwaririria ati aciari ni matigage kumena mwana uria utari niguo ni muigire ni Ngai aikorwo no muthi ndari ni njui rucio ni muigire ni Ngai na no akorwo uteithio hariwe akiciria ati thaa ici ndari na uteithio ri kwi muthenya ungikinya akorwo ni aretio uteithio niguo tondu kwiragwo gutiri utari muigire na ni ukwedi uguo ni gutiri utari muigire umuthi ni ukuona itari no rucio Ngai aringe kiema giake na mundu angie kindu giake koguo baba mukuru ni okire na akiona uria wothe guthi kumuria niki guthi kuhana ta am confront niki gagituma ikio amwiria gathane gwake uti gwake niguo wiritwo uguo nawe ri ugwikate yo kumeria Edo igo kiwo kiu ni kirito muno na ni akamwira asa ona korwo ni nguthi gwathana gwakwa ri ndufatie gwika atia ndufatie gwika o niguo agikia hana tara mwari akimwariria akimwira maundu mareka ati mwa matifatie ndo amwariria akimwira guku gwakwa ndakana nike guo anikage ku kure rugiri-ini ino ndacirogotire mai no aririkane makugura ndabidothio ndabidothie ngure mangi hane ta ndacihura ringi ngacianike rugiri-ini na niguo ndaikire ngiakianikire ku ndathire ngianika rugiri-ini ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu tamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we gwaitoga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1
handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengela Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana kuguo ona ndeka eka mau mothe ndaigana gutigithiria kwina mangi arongerera kwi muthenya akorire mwana akwa agitwe yembe akimuria no muhire ruthara wa gutua maembe na ciana iria ingi hici ku ni ciratua maembe gutire na ciana ingi noni ni andu aria angĩ maratua maembe macio ni tweni na mami na ciana na ciana ciakwa agikora mwana agitwe yembe kundu ahanire ta kumuhura ni ndiari ku ndari gibarua nge ni mwana okire akinjira mam gukari ekire ajire dikana tuyembe rikaha haria mbona nigwa kwirire ndigitigane na redo wacoke gutua handu ha mugiane no ndweyembe ritigana nario niguo muthenya ungi ni ndonire mundu wa kugura maembe okire akihurura mothe o iguru ciana ciakwa itigeke ate istikari yembe niguo ikiuga ni sawa tondu no indo ciake ri tubatie gwathira mundu kindu giake no nuona ena ginya uru na ciana niguo to nyina to ni ndeika ena ginya uru na ciana ru haria harehire thina makiria Simon Kegwire no menya micie ni ndogo ni kuga micie ni ta ndogo tondu mwana ciana ni ciana ndokira ciana ni ciathie thukuru kiroko kiu githie ni atigira njira no guku ndugacoke ani ya gwitindanira nake ni ngithie gibarua ndoka hwaini ciana itakinyite ciana istiakinyite kuma cukuru ndakorire indo ciothe cinja ndigire ndahigana kufuri ndakora atuite atuite kufuri na indo kindu giothe kiari nyumba ya gate ciharaganite kuja ni ndoka ngirigwo niki kuthi kumuria niki kariki niki indo ici ni kariki mami ari hau mwena riu niguo ahanire ate kumwira na ni uhitirie ni kuruta indo ici ni uhitirie muno ni kuruta indo ici cia mwana ino mami oirwo ihiga agitengerio na ihiga twatengeririo turieri mami ndake na hinya ni ngukihota kurai mami ena hinya atwikire hinya ni ndaguthirwo akigutha mugongo tondu ni ndagira mami agithia gitwire kana ni tukuingira indo nyumba kana akienda ate nini tugithi kumuria uguo ni baba njuru agitutengeria agikihiga nini ndaguthirwo mugongo ruma mini gwa kinjirire handu haha ni haritu tutigucoka ku ringi reka tuthi tugire ki sifu no kumwariria tuone kana ni ekuororwa sifu ni agithire na agiuka sifu ni haurirwo thimu na agiuka oka kimwariria ndaga kumwira ndandithagio naki kakimuria no nyende guguteithia muno no rugu guteithia naki ndina ciana ndirarera ciana ici ciothe ni nirorete iguru wira gutiri ni ibarua iria cia hapa na pale sifu ni akimwariria akimwira akimuhe ihinda ginya riria geka atia ndake kira ndona giki igiri ngamugayaira tunini akimwira ni sawa no raimagara ukona gibarua kia magana meri kana ubire wona nini ugokoka he ciana kugo sifu ni amwaririe na agicoka nyumba tugiikara mieri ikaranga mieri ta iri uguo ngakiriganirwo ni aririo ni sifu akiambia matharau miti mikorofia akiuga ati agiakorire mukorofia itangitio mahuti aiganenia ati thire muti iguru ndahaiba ndambia gufura mikorofia yake na tini ni ndiragifura mikorofia yake akora kiundu hitanite ku nini auga kana ni njekire mau mothe
Niguo. Kungiagire kindu kunja kana kindu kiure aigani ni njire. Na ni ndirakiia ciake. Ahe uikaro na ndimuiye. Na ringi kimuiya atia. Koguo ni twathire guo tu ngomereria o akinjikaga matharau. No niguo akinyire ihinda muthenya umwe. Matharau ma ni mo itakariganirwo. Manga ni mo makire moru makiria. Tumagara wathi gwetha riu. Ndathi gwetha. Ciana ni ciathie thukuru. Kigiuka hwaini kama kawaida. Mathaa maria ngicokaga. Ndoka mwana no wakinyite mbere. Toni akiri Safia aimira thukuru makakiingira magagikara nyumba kama iranjukite kana magagaikaga homework. Ndokire ngikora arutite mabati mwena umwe. Kuri uraikara? Kuri aru nyumba ria ndiraikara. Ala. Ndakorire arutite mabati. Kaguthukire atia? Dikana ni kunoga akinogire ni kuruta mabati. Mwene umwe ngikora riu na mwene umwe akidikana ni kunoga anogire agithesa. Ndoki kuri uguthesa etu tugikiriguru. Ndakorire mwana wakwa ma ethikirite hau nyumba ngikimuria no wikire o. Ni taiguire ngiuka. Akijire nyumba yo ni yakwa. Na ndi mekiri oguo kumume. Simon aweri nyumba ni utuko no hana taweja. Ni urataraja ta iguru. Oh, okay. Ni utuko. Ni ndarigirwo guthie ku utuko ucio. Simon hau niho ndaikarire thi. Ngirira. Na ciana ciakwa ci hau. Ni ndarerire muno. Kuru ndecirege ginya taingiruta ginya muoyo. Turu urakirigwo mama matharau maya mothe maruo maya mothe muthe babanywa kugereirie ri kia kumenete kiasi kiriku ni kiratuma ginya ike maundu maya mothe. Ni ndariga guka ni ndirute muoyo. No gicoka ngita mucemane ngigirigo gwiruta muoyo ciana ciakwa igutigwo nau. Aiko niguo maranjikana ni waore ciana ciakwa. Cigutura na kiriro. Koguo ni twakitugikigiana o akiraga ciana ciakwa guku mume guku ci kwenu mwethe kwanyu. Mwana ni mwana ni kumucokeria. Mwana ndekumucokeria. Koguo ni ngereire maundu maingi muno Simon. Na ukinyete hau gukinyete. Ni no jugire ni Ngai to ni anyitiriire. Riu hindi no wakora indo cirutitwo gwika atia? Na watengerio. Haya. Twatengerio na mami. Twatengerio ri mami ajira ndukamuria kiuria kingi. Na indo amuria arutire indo janiki. Na twatengerio na tuikirio kire gothe tuikirio. Tuguthi gwi Sifo itura ni akumwariria toneka ni agwika. O ringi. Toneka ni agwika atia? Ni agukihorera. Sifo agiuka akiamba gikuguthukira Sifo muno. Sifo akimwira ihi uhoro no mwaga twike atia twariririe. Tugiki agimagikia agikimwaira akimwira ihi gukwegwa kanie kuma ethe gwa guthi. Sifo agikimwariria tugigicoka. Twacoka riu niho twikaranga after mieri iri nigwa cokera maundu maria. Ndakora ni nyumba ni afujire ahaiba kuri iguru na tini ya mabati. Koguo twatigwo twija nyumba no twija. Utuko uragitaraja ta kuri iguru Simon. Tondu ni arukirutire mabati. Ni ndahoya Ngai ndakareke mbura yure. Tondu kuura dio tungekire dio ringekire ni na ciana. Riu hawe nduriona mbeca undu ngiuma kana nduri na murata ungithi gwake. Riu hau njikarite muthenya ucio ndakorania ni arutire mabati na atwira tume. Ha ni ho ndonire riu ino ni twikire too much. Matharo mani matwikire too much. Kuru ndahanite ta ngorora ginya depression ni gwiciria to ndaikaraga ngarira. Ifarua nona ni nini. Ifarua ya ona ndoracio no muthenya. Ni nini ukirege othe wathi guthukuma ni kinini. Koguo nini ndaririre muno. Kuru ndeciririe ta ngwiruta muoyo. No gicoka ngita mucemane ngirigo nderuta muoyo ri ciana ciakwa igutigwo nau. Na ni irorete iguru. Aikorwo niguo maranjikari ciana ciakwa mari ciikaga atia. Nini ndeheire hinya. Ngihurira my cousin wiho
gikimuhe rugano ndamuhe rugano niguo akijire ona mathara mu ni makira ukatuikarage guku ukani gukuhe wikaroi kamaira maundu makiagirite wiki atia ukiambia nawe kwikaria ni uguo niguo ndagikire tiati ona akikarite wega onake no mukombori uguo ni akiheire ha ni twagithire tugeikara gwake no na mundu ona wikwene mundu iguaga ndegũkuonia matharau no ni akuona ni uramunukia ha wina ciana ni yenda kuria okay ni ngukiumagara ngagiethe gibarũai njuke ndagakione tari urakinde arandora na akarora ciana uguo ni ngumagara thie ngethe gibarũa ngakiumagara ngathi getha gibarũa ngagiuka tukagirora ciana tondu nake akiriona ciana ciake uguo ni hari tu ona guikarania ku no kuritu kyoguo ni njukite haha kukumireria ciana iria igiagwo ni aciari ao ati ndukana kwe ngoro na ndukanerute muoyo ni Simon ni ngi magi kumatharau ta mau wigwo mundu ucio ni eruta muoyo niguo kana ni athie na ndakana coka ku ni athie ni ahoria ginya thimu na ndukamwe muture nyumu mwethaga uturagia mwana akwa athire ku ukariga ni we ni wa mwikire matharau mare ni hau niho ndakinyite either nderute muoyo thie no mukazi ni akwa kijirasa uka ona ndukamahorerie thimu uka tuikarana ni ngukunyitira hanini kamira nayo ukirite aciari aria mamenaga ciana ri itari ndukana mene mwana ati tondu ndari rucio rwake ni ruige ni muigire ni Ngai umuthe ndari rucio ni akuona niguo ati tondu urona ng'ania aroka buti ejihuru na ng'ania aroka atari ona kiarugamite ufati kumacoka ndufati kumena uyu uroka arugamite ati ni tondu wori uroka akuite asa manyite mari othe kwaje ona uri ufati kuhoera muno ni uyu utari nigetha nake Ngai amukiria kirathi kiriko kihanane na kiari ai no nitugerie gucokaniria ciana nitugerie kwenda ciana uri itari tutige gucionia ati tondu nduri na bata nduri na kiene niguo asa nitugerie gucokaniria ciana na nitwende ciana citu niguo na nigetha tutika ungikigwa mwana ucio ni athina hau Saimo ni eruta ngerere ugutura ugaga no ugutura wicokagira niguo ni ndamwikaga maya na nikio giatumire eke atia akinye hau kugo nitugerie gucokaniria ciana na tuciende riu baba nywe hari ari ngirora rugono rungimwira atia ingimwira ni tutige kumena ciana ni tuciende o uguire uri no tari ni tumende uguo mari niguo thank you ni undu wa rugano ru ni undu wa message yo actually gwiciria message yo ni message very deep tondu ni kuri ciana nyingi ciragerera challenge yo niguo ugakora muciari ni amuthinekanirie ni undu wa kwaga na hihi hindi ria mwana ucio ari na kindu muciari ona ni amuhuragira thimu muno wega na maragia muno no hari onire riu ndari kindu angiona kuma hari we akamenya riu haha hatiri wira na wira akahana te kumumena niguo na tikoragwo hehega tiega ti hathaka ona no nyende kuga tondu ringi kiko ni githia gikarema ni kiremaga kana gakora mwana waku ringi ni ngatu ni murume ni wega no umuhe kahinda ambe cokaniririe tondu menye mundu ucio riu kuma hari umari no menye mundu angiuma kihiko-ini akorwo we mutukanire muno tondu ni kiundu gia gukora na ucio tiguo urari mubango waku we urathiite gwaka mucii wacoka gwaka kiundu no wacoka kwanyu ni wega aciari hau mugakiroraga ukamba ukahe muiritu ucio kahinda agagicokaniriria wega agetha wira ri akahota kwirugamia tiga kumumena tiga kumuingata tiga kumuthinikania ndare na rugano rungi taru haha hindi ingi muiritu ekitwo kiundu ta kiu ni andu ao ucio kwanza ingatirwo na agikirio nguo nja na akihurwo mbara tondu kuri ari ni ahika ni uma ni athie kundu wira na gukuthi ciana nja
atumagira aciari ake mbeca maria riu riri okire agikora mbeca ni ciarirwo athie kuria mbeca ciake no kuhurwo hurirwo na kingatwo niguo riu na matiaragia matioyaga thimu ciake ni manginya ni wa mublokire uguo ciari ni wega mukimenyaga atiriri mwana ucio ri wa murera ri nduna murera ati niguo agakuheaga mbeca aca mwana ucio hetwo ni Ngai umurere agimara aigana athie enda gukuhe ni akuhe nyaga kuhe etiguo na inyo ciana Ngai agikurathima roraga aciari aku niguo ndugakimarekereria ni wega kuroraga na thogora ule muciari ucio athire ni undu waku riu Ngai akurathima na riria Ngai agakurathima ndukamene baba wanyu murore wega ona akiagecokia wega dikimumena oragia atiriri he na riko ni ndoi na gutire mundu Ngai atangirathima ucio urona tari wi umuthi rucio no ukore tiwe no uri urona tiwe ukore niwe uguo no umene mwana toyu na akoro rucio niwe ugakunyitirira mwana ucio uramena no ukoro rucio niwe ugakunyitirira nduka no na handu hau uguo ni thengio ni gucerogana ru na ni njui ni rugukorwo rwina githomo kinene muno kuri ciana na ciana iria ciragerera maundu ta macio ngumwira atiriri mwiyumiririe wega no kwihoka Ngai na kumuhoya muno Ngai gutire mundu ombire gukuthi atioke gukuthi aturi agiekaga aca gutire mundu utari muthenya wake na ihinda riake wega no kwihoka Ngai na ihinda riaku riakinya ni magwethaga acio na kumenya niguo fio niguo so ngwenda turikirie hau for now no ni kuheana namba yaku ya thimu ni ndu wa mundu ngienda kwaria nawe na gukwencourage no ngikorwo wi no ndu ngienda kuongerera na wongerere nigetha turikie mwiroreri namba yakwa ni 0707 461 997 oringi ndimicokere 0707 461 997 na ungikorwo hau no kwi undu ungindeithiriria unyitirire nigetha hote kwirugamia ringi mwaka uyu kanya kau ni kahingure kewazi kwiragwo urio wanyita mundu guokori nake Ngai no agakurathima koguo unginyitirira o mwena wothe no ngene muno nigetha hote kwirugamia na ndina mwiritu kairitu karaingirire mwana umwe wakwa ni araingirire senior secondary na ni arahutukite wega tondu aretitwo cukuru njega muno ya cluster 2 thiku ici turacita cluster 2 ni tondu ndirari na wiki na ndirari no hoti na no igwa maundu maria mothe ngereire ndirabidirwo ni kumuingiria cluster 4 iria tarari wendi wake tondu ni ndatura ndimwiraga thomakia hinya na riu haria harakinyiria etwo cukuru yetirwo njega ni anjire mamu nuona ni nda utura unjira thomekia thome wega na hinya ni ndagithoma na ni ndahutuka koguo harari haritu na handari na changamoto nyingi muno tondu ona mwana araingirire thukuru ni riria munene wa bururi araigire mwana wothe aigire thukuru either na school fees kana ndari ni hau niho ndiranyitire mwana akwa ndiramutwara tondu ndirari na wiki ndirari no hoti ndirakimuingiria cluster 4 although tio wendi wake no aramithio akinuguna ngona mwana no enda gukwira no ni urona mwana utimukenu niguo kuringana na uria arekite ri ni urona mwana utimukenu ugire wi hau uteithio wothe ungindeithia naguo no ngene muno thengio muno tondu waheana namba ya thimu ri ke tutige undu ucio wi open mundu kwenda kwaria nake gukunyitira na njira o yothe ni mukwaraniria turikirie hau tuge Ngai wa moya murathime na mweke wega ni tunawapenda sana asanteni sana thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndirio na broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti
na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguciha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana namba ya thimu 0724 333313 karibuni sana.